Maritwa njĩtagwo Daniel, no andũ aingĩ manjĩtaga Digital, na ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gĩthimba. Niĩ ngĩarĩria andũ ũhoro wa ng'ombe nyambagia na irio, nĩ tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na irio ndũngĩtwo mũrĩmi wa ng'ombe. Rĩu ũngĩrora ta haha ũguo, ĩno othe nĩ silage tũigĩte haha ũguo, na silage itũ ĩno ĩgũthiĩ nginya next year 2019 kĩndũ mweri wa kana. Kwa silage iria thaa ici tũhandĩte ĩyo nĩ ya continue kuma 2019 nginya 2020. Tukana indo ciothe nginya silage na nyeki nginya urimi yo kũhe ng'ombe ndagire kũrĩa makĩria ma kilo 22 ucoke ndukamĩthĩmbĩre maĩ. Taguo andũ aingĩ nĩ maheaga ng'ombe thara, no thara mũthũngũ arehete ũrĩ wa mũnyonyo kwa udongo kusuia andũ magĩthondeka na irio cia ng'o, no thara ũcio ndũngĩreka ng'ombe yaku ĩrute iria kũringana na capacity kayo, tondũ kĩrĩa ng'ombe ĩgũkorwo ĩkĩheo nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ta rĩu kũringana na ng'ombe ciakwa tondũ ndiagĩte ng'ombe ciothe 45, irio iria niĩ thondekete nĩ thondeke irio cingĩthiĩte mĩaka 2. Ng'ombe ciarĩkia kũhũna nĩ ikoragwo na tũmĩrimũ nĩ ciendaga kũrorwo. Nĩ kuma ngũmũtwara kiriniki ya ng'ombe getha muone ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthondeka ng'ombe ciaku. Ndagĩtarĩ angĩũka gũkũ ndoka na ndawa gũkũ okaga kũrĩha service, tondũ ndawa ciothe tũkoragwo tũgũrĩte, ndawa cia mĩthemba yothe ci gũkũ ciothe, na rekondi cia ng'ombe na kĩ ciothe ci gũkũ. Ngĩna hena Commander, hena Sena, hena Hill, hena Tin, hena Shopping, Kamau, Roto, hena Senator, hena Alice. Ngĩrũthĩria haha ũguo nĩ ũkuona Sudan. Tayu madi ya utekire 18, kiuta 12, kiuta 10 ciothe kiuta 41. Rĩu kuma kiriniki ya ng'ombe ngũmũtwara nginya kũrĩa ng'ombe cikoragwo. Ĩno nĩ baby class. Baby class nĩ kuuga acha waka na hĩndĩ karaciarirwo gatininĩte mweri ũmwe na nuthu, no karĩkia kũnina mweri ũmwe na nuthu nĩguo tũikũrũkagia gũkũ thĩ. Natharĩ nĩ kuuga gatitikĩtwo nginya gakomere floor, karakoma gĩtara igũrũ nĩgetha nagathuguma mathuguma magathi na thĩ, no make sure haha ũguo hena handũ kana gacumbĩ karacũna gaka kena mĩeri 4, nako gatigĩtwo nĩgetha gatũini tũtũ tũgĩkũrĩa nyeki. Koguo tũthiaga tũgĩtigaga kamwe ko igũrũ kũrĩ tũrĩa tũngĩ. Ndĩrĩ 5 nĩ kuuga nĩ mo iria cigatagatĩ-inĩ, na ng'ombe ndĩgũthagwo na mũtĩ. Ng'ombe ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe ĩgũthagwo ũguo, tondũ nĩyo mũthũngũ waku. No nginya arĩmi merute, we mwenyewe ũgakorwo nĩ ũrecagũrĩra mbegũ, wakoragwo ina katarago ya mwaka tondũ nĩ kũrĩ mbegũ nginya cigana rĩmwe cia 200 cia 1000, no rĩu arĩmi aingĩ moĩ mbegũ na mbeca no ti rĩtwa. Ng'ombe ici nĩ irakamo no itirakamwo iria rĩingĩ, tondũ ng'ombe ici cihaga gũtirĩ ta kinyĩte ihu rĩa kuma mĩeri 5. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkorwo tũkĩhe ng'ombe mahu mũno, nĩgetha tũgĩkinya mweri wa 2 tũgakorwo twĩna iria rĩingĩ rĩa andũ marabatara iria. Ngũmũtwara Dairy 2 icio ng'ombe cia Dairy 2 ciothe ina iria rĩingĩ nĩ lita 30, no gũtirĩ ng'ombe itarĩ na ihu ona okorwo nĩ kahu kanini. Rĩu ici nĩ cia kuma mĩeri 2, mĩeri 3, mĩeri 4, gũtirĩ kĩrĩtie mĩeri 4. Na na 25 nĩ ũkorwo na ihu rĩrathiĩ kuma mĩeri 3, mĩeri 4, na yakinyia mĩeri 5 ĩkambatio Dairy 3. Rĩu ũgũkora ng'ombe ĩrakama almost iria nuthu rĩarĩo. Rĩu kwĩyo hakuhĩ gwĩka atĩa gũtigo rĩgũkamo. Rĩu ici ũngĩrora ta ici Dairy 1 rĩ, iria ingĩ kĩheo cumbĩ gramu 100 rĩ, rĩu ta ici cirakinya lita 40 ta cumbĩ ireheo gramu 200. Ici ingĩ kĩheo kilo 6 mũthenya mũgima rĩ, ici nĩ ciongagĩrwo kilo 1 extra. Tũbangaga ng'ombe kũringana na ũrĩa iraruta iria na kũringana na size ya ng'ombe. Rĩu ng'ombe ici ciothe ibangĩtwo haha gũtirĩ ng'ombe takinyĩtie lita 40 gũthiĩ na igũrũ. Haha hena nyamũ twĩtaga macica ma ng'ombe ma liquid mathondekaga na maize jam, na tũgekĩra yeast na tũgekĩra molasses. Bacteria yakora nĩ tũmaga ng'ombe digest irio, tondũ ng'ombe ciakwa itirĩ na movement. Rĩu tũngĩingĩra haha ũguo, rĩmwe ĩno ngĩmĩra ndĩrĩ na ng'ombe ĩno tũ preserve nĩ tondũ wa ng'ombe yenda gũciara, kana hihi ng'ombe yenda gũtĩkĩro kĩrĩ ika rĩngĩ nĩ ndwaru, rĩu ikaraga harĩ ika nĩgetha ĩkaragwo kũringana na situation ya ng'ombe ĩyo. Ta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa twarendagia kuma lita 700 ma 50, othe itũrarĩ tũkĩnyihanyihagia, tondũ ũrĩa ngũtarĩirie thaa ici nĩguo tũrahe mbegũ, nĩgetha tũgĩkinye mweri wa 3 iria rĩrĩa rĩna mbei wega, tũkorwo twĩna iria rĩingĩ. Tũkamaga thaa 10 ya kĩroko, tũgakama thaa 7, tũgakoma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Koguo irio rĩothe twaturanĩra yothe ndoka kuma lita 600 ma 20 ma 30 hau ũguo. Tuge rwĩmbo rũra twĩkĩte ng'ombe nĩ ũrĩonaga ng'ombe ĩyo nĩ ĩrakena. Ta ũngĩenda kũmenya ũngĩũkĩra kĩroko gũkĩo wakie thitima wakie rwĩmbo rũu, nĩ ũkuona ng'ombe ciothe nĩ ciokĩra nĩ ciamenya nĩ gũkĩire. Koguo nĩ rũteithagĩrĩria gũkĩria ng'ombe kĩroko, na hau nĩho menyaga ng'ombe nacio nĩ ciendete rwĩmbo.